tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. No nyende undaithie na tai imwe yaku akimwetera tai ire endaga ekire amuhe amutaithie nayo Specify tai tai fulani in fact ona twandinire o mieri iri ona kana less than 2 months akidimotwo riu mathina magikianjiriria akiria thina ni aria thina ta mundu nginya musaro na ndungimenya kana ni ukaga kana ndukaga ni athuri aria mendete ciana ciao endete ciana ciake kwimbe nawe mwenyewe akigaruruka piu ngiona riu ningi ni ndona ta tita muthuri uria njui ni atuika mundu ungi tugituika nginya ni wa kuhuraga aciari akwa makinjira nyambe ndimweherere tondu riu ri ni ekunjuraga tutiraikaranagia hamwe nyumba we araikaraga Nyahururu na ni ndiraikaraga na guku Gikuyu makoretwo mu separated ni ndonire mundu okana bagi tari teno ya thukuru ikuagwo ni ciana hindi yo ri ndamurora ri ni kurira ndaririre maithori ni uri hana ta imagine Baruthi ukirwara nduri uturite urutite wira miaka 30 yaku au muturire waku wothe kuma anake waku na nduri kindu wona tiga kurwara ndwari itererika atiriri ni kunda wi murwaru nginya ona macakaya ni ona macakaya gutire mundu urenda gwitanio nake finally ni yakua anjirire ndimunengere mwiri athie ekire athie carie matatu KU matatu kamwire ikirite anduri athie amugire amwikire keri iguru we murata wa ma na wa bata kuri ithui angikorwo ni ukwenda gutwika umwe witu thiini wa channel ya Baruthi wa Thayo TV hihinya button ya join area rigainie na kiugo subscribe no cagure gatagati-ini ka lifetime membership Baruthi TV partners na Baruthi TV diehards. Baruthi TV wega umagana muci ureri wa Baruthi wa Thayo TV ndakunyita ngeni mahinda mangi twacokereria haha thengi muno niwe utwite itwa rego subscribe guturumirira ona gushare video citu mahinda mari mothe ona we joinite ugatuika mu member tugacokia ngatho nyingi muno ni undu wa gukorore hamwe na ithi muthenya wa umuthi ndina rugano rwa mwanya muno makiria mutumia umwe witagwo Salome wa Irimo kegireko na maithori na keha thutha wa maundu maria makimukorete na makamurituhira na agakorwo ari mundu ngora yake inamite ni akoretwo ari umwe wa arumireria kwa kumo gatene hindi iria itonekanaga thiini wa videos ndakoragwo thutha wa kamera tukiumanitio nake oka rugendo gutukania ni hindi yake mumenyire no rugano rwake rugano rwina kieha na tulijue kuri andu marageria maundu ta maria mundu witwo Salome kuheana Ngai witu aromuhe umireru aromuhe gukirereria na aromuturira njira ni tondu njira cingiaga guture ni njui hena undu ucio ukorwo andu magicakaya na gukorwo andu na marina ruo ngoro-ini na koguo Ngai witu arokuhe thayu we ungikorwo urageria kindu ta giki mundu witwo Salome aragerera no akamwiria nyitite Salome ugeni haha no wega nguririkanie we urabatara safe box kuiga document ciaku ta title deed document cia cukuru ciana birth certificates da document yo yothe ya bata ungibatara kumiga handu safe na handu hatangihutio na mundu na handu mundu atangihingura uguo ona handu kindu gitangiitikirwo ni mai kana kihie urabatara safe box ici kwina nindi kwina medium na kwina nene kuo no ugure kuringana na indo ciaku iria wina cio mucie urabatara ona inyumwe na macukuru private kana ona
public no ufatale safe ino ni undu wa kuiga document icio cia cukuru cia bata na no ikire ogwika ta makadi na goro safe ino ukwaria na ithuĩ tugutariria uria gugukinyira tugutariria muigana wayo ono uria roima icoke gukinyira ginya gwaku murango-ini indo twina thikũ 10 cia free delivery ni undu wa customer service week oka inbox ya thimu ino when urenda safe uikirio bisha na coke wiro maundu maigana ona namba ni 0798 008 008 0798 008 makiria mogu ithuĩ Barothi TV ni tukoragwo na OB ito ya guthie nja ni undu wa live streaming kogwo ikorwo na igongona riothe ungenda gutuhe tugukavire twitware mwe kwa mwe rirorerwo ni andu thi yothe tuhure video kana tuwe video ya kawaida kana tuhure bisha kirio gweka no kwaria na ithuĩ kutukira thimu no 0718 443333 0718 443333 undu cokoro ri mwega na ningigirikiriria ni turaduguririe project company ya Maryland Realtors Limited ale tuko tunyitanire hari wendia wao wa migunda ni turuguritie Atlanta Highway Gardens ihari Kajiado na turoigire Gitengera ni Kajiado Isinya ni Kajiado on ha tuli haretwo Mashuru no Kajiado in fact Mashuru ndagika around 55 to 1 hour kuma hari Isinya na era mini kogwo kuma Nairobi guthie haria mugunda uri gutire handu uraranga tiri ni rami uikuruke na Mombasa road wigira Gitengera uthie Isinya uthie junction ya kuingira na hau kugu kuma Isinya is around 55 to 1 hour na kugu ndusho wakoro kiri mwega mugunda ucio ni muthaka muno makiri wi highway iguru na tutirakwenderia goro 50 by 100 turakwenderia 670 na no wega nguririkania ndiraguteteire deposit ndugetio nene no ciringi 1,100 ndiracoka ndiragutetera handu ha mieri na urihe na mieri 6 handu ha kuriha na mieri na urihe na mieri 6 nayo deposit ni ciringi 1,100 na reke ngwire kuma ria twaruguririe last week on Friday I can tell you for a fact that ni ithiangite na koguo no nyende ona wina mweke kana ona wina mweke mwega wa gukorwo kioera buroti haha na ti buroti nyingi muno koguo ihenya riaku ni riguguteithia kugigira kanyamu goko Kajiado na ugage at least ni uri ga title na ni uri kamugunda ke highway ni handu marigaini mugunda ungi wandu marigatu muno makiria na project ine na rakirutirwo hau ni jirani gutira ngota into details no ririo goka mugunda ntugakuhutire icio kirio gwika ungenda guikirio mafu gutumire mafu ona bisha cia kundu guku kana video ngifatara uguka thimu-ini yakwa 0798008008 courtesy of Maryland Realtors Limited iretwa Atlanta Highway Gardens iri highway iguru ramini ugukuma Nairobi urathie uri ramini niho urakora project ino riu reke shift kana jeje gear nigetha nyingire kuri mami witu haha Salome Wairimo karibu sana guku kwa Barothi wa Thayo TV geithia mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV kwa tukira kamera ino hamarita makwa njitagwo Salome Wairimo kama geithia mwiroreri ndamugeithia inyuothe erori a Barothi TV na ningwenda guciana inyue kiria ndiragerera tondu ndina mahinda maritu tugukinya hau mam mukwanyu ni ku mam witu ni Kiambu kundu gwitagwo Kanunga no miaka mingi muno ni njikarite Murang'a okay oh that's good kugwo uciarirwo kure Kanunga no ku kurererwo ni kundereirwo ngagikinya miaka iria mundu agikinyagia ukaigua riu no wende kugia na mucii ngigĩa na mucii wakwa ngicamania na mundu gwitwo Simon Mwai uria wacokire gutuika muthuri wakwa in 1991 uria ukairitu kanini ndirio kairitu kanini in fact ndari kairitu kanini ka kindu miaka 23 niguo twacamanirie nake tugikimenyana tugika courtship tugicoka tukihikania thutha wa mwaka ta umwe na kuma hindi yo ni tuturite turathimitwo na ciana 4 twiri twiri okay riu mwigaro kuria Kanunga kana watwaro itura ringi asa ni tuikara Kanunga
Twaikara Kanunga. Tondũ nake no wa Kanunga. Aca, nĩ gũka okĩte wĩra. Okay. Okĩte Kanunga wĩra. In fact, arĩ Kanunga High School. Okay. Kanunga High School nĩkuo athomithagia. O arĩ mwarimũ? Arĩ mwarimũ. Okay. Agĩthomithia Kanunga kwa kahinda kaigana ũna. Mĩaka we ta 10. Oh. Ta 10. Muonanĩra gacagaca-inĩ ya mĩaka 10 ĩyo? Nĩho tuonana. In fact, andĩkwo ũguo nĩguo twacemanirie. Agĩikara mĩaka 10 kũu. Tũgĩcoka tũkiuma akĩ-promote agĩtuĩka deputy Uthiru Girls. Kabete. Tũgĩthiĩ kũu tũgĩikara. Uthiru Girls. Uthiru Girls. Etagwo Samuel Mwai. Simon Mwai. Simon Mwai. Kenya andũ arĩa manathomera kũrĩa Uthiru Girls makĩigua nĩ mekũmũririkana. Agĩthiĩ agĩkorwo arĩ deputy kũu kuma 98 nginya 2001. Okay. At the age of 38 bado nĩ apromotirwo agĩtuĩka principal. Kuma mwarimu gũthiĩ deputy nĩ atuĩka principal waku? Agĩtuĩka principal Kaga Secondary School kũrĩa aikarire mĩaka 2 agĩcoka akĩheo transfer agĩthiĩ Gĩcũrũ Secondary School ĩrĩ Muru. Okay. Ũguo icio ciothe cirĩ o Kiambu? Cirĩ o Kiambu. Rĩu in 2009 nĩguo aimire Kiambu. Na kwĩ mũthenya itangĩririkana nĩ ũrĩkũ rĩ, nĩ harĩ mũndũ wamwĩrire atĩrĩrĩ, nĩ nyonaga wĩ smart mũno. Hĩndĩ ĩyo agĩthomithia kũ? Athomithagia Gĩcũrũ High School. Eta principal rĩu nĩ atuĩkire principal. Akĩmwĩra nĩ nyonaga wĩ smart mũno na ngona ona tai ciaku ndĩkoragwo ĩ thaka mũno. Na tondũ ndĩ mũndũ travelaga rĩ, ndĩ mũndũ thiaga rĩ, no nyende ũndeithie na kĩ ũhe tai ĩmwe yaku ĩrĩa ĩhana ũndũ fulani. Nĩ akĩmĩgwĩkire. Nĩ ũratũhanyũkia. We nĩ principal kũrĩa Kaga, mũratawe nĩ aima Kaga, rĩu ndarĩ Kaga secondary, nĩ transfer Kaga aikarire mĩaka 2 akiuma Kaga agĩtwarwo Gĩcũrũ Secondary School. Gĩcũrũ, okay, good. Geca Limuru. Okay. Arĩa ndagweta ũguo andũ nĩ mekũmenya. Okay. Rĩu kũu athiĩ hakiumĩra mũrata kana no mũndũ wa kawaida? Nĩ reke tuge atĩrĩrĩ, ndarĩ mũrata ũguo mũno, no nĩ mũrata. Reke tuge nĩ mũrata tondũ nĩ ndikana nĩ ngũkĩgweta. Hĩndĩ wathiĩ ũkĩmũgweta. Akiumĩra. Oimĩra nĩguo akĩmwĩrire nĩ nyonaga wĩ smart na no nyende ũndeithie na tai ĩmwe yaku. Akĩmwetera tai ĩrĩa endaga ekĩre amũteithie nayo. Agĩ-specify tai? Tai fulani. Nĩ akĩmũheire. Amũhe rĩ. In fact ona twandinire o mĩeri 2 ona kana less than 2 months. Akĩndimũtwo. Andimũtwo rĩ. In fact handũ harĩ na thĩna mũingĩ biũ tondũ na nĩ ta kuohwo ohagwo. No Ngai akĩigua tha ndohirwo. Na kĩrĩa kĩatũmaga atuĩke nĩ ekũhwo rĩ, ona ti ũndũ mũru ekĩte ũguo atĩ ndĩgũtema mĩtĩ ya cukuru. Nĩ atema mĩtĩ ya cukuru atarĩ na rutha rwa gũtema. Rĩu no ũramũhithia? Nĩ mũnene wa bodi ya kĩrĩa ya cukuru ĩyo. Agĩkĩmwĩra rĩu nake akĩambĩkĩrwo cira nĩ atema mĩtĩ. Akĩndimũtwo. Andimũtwo rĩ, agĩthiĩ Mũrang'a. Nĩguo atwarirwo GS High School. Eta mwarimũ rĩu? Eta mwarimũ. After kũndimũtwo? Rĩu nĩ athiĩ kĩrathi. Athiĩ GS ĩ gwitũ? Gwitũ nĩ Kangarĩ. Andũ etagwo Karinga, koguo GS nĩ ndĩkĩmĩũĩ na Mayango nĩkuo agĩthomeire. Ona kũu guothe nĩ ndĩkũĩ. No twagĩthamire ithuothe tũgĩthiĩ Mũrang'a. Kuma 2009 nginya 2022 last year. Hai athomithia mĩaka yothe kũu? Last year. Rĩu rĩrĩa twathire kũu rĩ, mũndũ ũyũ maica nĩ magarũrũkire biũ, makĩgarũrũka nginya gwĩ ciana ikĩanjia kuona difference ya mathĩna magĩũka tarĩ kũhingũrĩrwo mahingũrĩrwo.
akĩanjĩrĩria gũikara maica ma mũndũ ti ta mũndũ wĩ wĩra ona ti ta mũndũ wonaga mũcara nĩ ikara maica ma kũhinyĩrĩrĩka mũno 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 na rĩu kũrĩa twathiĩ rĩ nĩ tũtiũĩkaine Mũrang'a tũtiũĩkaine rĩu andũ matiũĩ past itũ no andũ mona matiramenya ũrĩa tũikaraga na hau kabere rĩu mathĩna magĩkĩanjĩrĩria akĩrĩa thĩna nĩ arĩa thĩna ti ta mũndũ nginya mũcara na ndũngĩmenya kana nĩ ũkaga kana ndũkaga arĩa thĩna mũingĩ biũ aikara kũu ndarĩ kũndũ wa gũthiĩ arĩ o kũu ndakona transfer ĩngĩ ciana nĩ acitwara na kũu na nĩ ciana ciathomagĩra na gũkũ ciana nginya ikĩremwo nĩ gũthoma wega na nĩ ciana ciarĩ njũgĩ ciana tarĩu he mũirĩtu wakwa wetĩtwo National School ndahotire kũmũtwara tondũ wa kwaga mbeca rĩu mathĩna makĩhana tarĩ kũhingũrĩrwo mahingũrĩrwo mũndũ ũyũ agaikaraga life nginya mũndũ wothe nĩ aramaka yani nĩ aramũrora ũkona ũyũ tiguo kaĩ mũndũ ũyũ akoragwo ahana atĩa kaĩ ateciragia yani no niĩ ndĩramenya ũrĩa kũhana tũkĩhana ta twakiranĩra ũguo na gũtirĩ mũndũ ũrateithia ũrĩa ũngĩ tondũ 2013 rĩ mũciĩ warĩ mwega rĩ tondũ niĩ mũciĩ wakwa warĩ kĩrorerwa mbere ĩyo yani nĩ andũ arĩa kũrĩ andũ aingĩ nĩ arĩa mathomaga na ithuĩ makaiga no nyende gũikara ũrĩa mũikaraga mũthuri waku nĩ mwega nĩ mwendaine yani nĩ mũthuri mwega reke njuge hakwa arĩ mũndũ mwega biũ na makĩria ma mothe nĩ athuri arĩa mendete ciana ciao endete ciana ciake kwĩmbe nawe mwenyewe atĩ amendete gũkĩra ũrĩa we endete na agakorwo arĩ mũthuri mwega niĩ ndingiuga ũru wake niĩ ndarĩ andeca ndarĩ anjiga na maica moru yani akĩendaga ingĩaikarire maica moru tondũ rĩu nĩ akinyĩtwo nĩ mũico no ti ũrĩa mũthuri ũngiuga nĩ amũrekereirie kana ndaramũrora no 2013 rĩ maica ningĩ bado nĩ mahanire ta magarũrũka ũndũ ũngĩ tondũ family itũ nake rĩ yani rĩu ĩno twatigĩtie rĩu o family o gũkorwo ithuĩ rĩ niĩ nĩ nyumĩte nake ona marĩkũ no ndĩmumĩte thutha na ngagereria kũmũmĩrĩria na ngageria yani kũmuonia ona twathĩna rĩ tũrĩ o hamwe no nĩ acokire we mwenyewe akĩgarũrũka piũ ngiona rĩu ningĩ nĩ ndona ti ta mũthuri ũrĩa njũĩ nĩ atuĩka mũndũ ũngĩ tũgĩtuĩka nginya nĩ wa kũhũraga nĩ wa kũnumaga na niĩ ndirĩ ndaigua numĩte kuma rĩrĩa twahikanĩrie ngiona rĩu nĩ acenjia nĩ atuĩka mũndũ ũngĩ ona ndiramwerewa niĩ rĩ tũkĩamba tũkĩraihanĩrĩria aciari akwa makĩnjĩra nyambe ndĩmweherere tondũ rĩu rĩ nĩ ekũnjũraga no niĩ rĩ nĩ ndacokire ngĩona ti wega ngĩona rĩu niĩ kũringana na ũrĩa ndamũĩ rĩ na ũrĩa twahikanirie rĩ niĩ ngonaga ona njĩka atĩa rĩ ngonaga haha harĩ na ũndũ ndikũthiĩ na ndikũmweherera thiĩ kũraihu Waikare ho ũkĩhoyaga no nĩ ndambire kuma wiki 3 ndaima wiki 3 ngĩcoka ngĩona ndikũmũtiga tondũ mũndũ ũyũ rĩrĩa mbere ĩyo rĩ niĩ rĩ ndarĩ ũndũ ananjĩka mũru nĩ endete ciana ciakwa nĩ anyendete ngĩona ndikũmũtiga ngĩcoka ndacoka nĩ twaikarire thĩna no wagĩikarire ũgĩikara thĩna ũtaramenya ona kana nĩ kabiacara ingĩgeria kana nĩ atĩa ingĩka gũtirĩ ũndũ ũroka mũcara niĩ ndiũĩ kana nĩ andũ athomithagia mwana na rũni ona rũni athiĩ akue rũni rwathira rĩ gĩtogũkĩrĩha na ndũrĩ handũ hangĩ ũrona mbeca rĩ tiga mũcara ũrĩa rĩ woka watinio wothe githĩ ndwatigwo ũtarĩ watigwo ũtarĩ rĩu tũgakĩhinyĩrĩrĩka biũ rĩu tũthiĩte ũguo rĩ last year 2019 rĩ nĩ ambĩrĩirie akĩrwara akĩgĩa na ulcers na agĩkoma Thĩka
thibitarĩ agĩtiritanga ũguo akĩigua wega na akĩinũka tũgĩcoka akĩigua wega biũ rĩu githe last year July ndakĩritaya nĩaritaya aritaya ndarĩ mũrwaru ona koguo nĩgũkinya na ihinda rĩa kũritaya rĩa kũritaya nĩararitayĩte araritaire last year koguo na hĩndĩ mũrahĩtania arĩ o wĩra arĩ o wĩra no ti ta mũndũ wĩ wĩra yani kĩũndũ kĩrĩa situation ĩrĩa akoragwo igĩtwo rĩ kana igĩte rĩ ti ta mũndũ ona nĩakĩrĩtwo nĩ mũndũ ũrathiĩ kũrĩmia tondũ nĩekuona ĩndũ gũkĩrĩmia na mũthenya ũcio ũheo mbeca we ti ta mũndũ ta gũthiĩ kĩrathi ũkaruta wĩra na nĩ mũndũ mũruti wĩra biũ ona nĩ mũndũ ũĩkaine nĩoĩkaine mũrutĩre wake wa wĩra nĩ mũndũ ũrutaga wĩra wake na kĩo nĩkũnyua njohi ndanyuaga nĩ mũndũ kũruta wĩra wake na kĩo na kũhĩtũkithia ciana arĩa moĩ na arĩa managera moko-inĩ make nĩ moĩ nĩ mũndũ mũgĩ nĩathomete na agakorwo mũgĩ biũ Ngai amũhete warimũ arĩ kĩheo kĩrĩa amũheire gĩa gũthomithia na agagĩkorwo mũrutĩre wake wa wĩra nĩ mwega ena kĩo no after kĩo kĩu gĩothe rĩ nginya ona wake rĩ nĩ ũrona nĩ aramũcinda kũrĩhĩra thukuru. I would like to call upon both domestic and foreign investors to take advantage of the tremendous opportunities that Konza Technology City offers. Bũrũri wa Kenya rĩu nĩ ũcenjetie mwĩkĩre wa maũndũ na ona ũkĩigithia menya nĩ hora igithia nĩ ũndũ wa rũciũ. Nayo Konza International Techno City nĩrĩo itũra kĩrorerwa rĩrĩa Akenya mombereire, narĩo itũra rĩa Thayũ Gardens Konza rĩrĩo haha mũromo-inĩ wa Konza City, ndagĩka 3 kuma main gate ya Konza City, nĩ ndagĩka 10 kuma Machakos Junction, ndagĩka 40 kuma Jomo Kenyatta International Airport na kilomita 1 kuma Mombasa Road. 50 by 100 ni 1.3 million cash urihe na mieri 3. Installment ni 1.4 million urihe deposit ya shilingi 200,000 icio ingĩ urihe kwa ihinda rĩa mwaka mugima. Ploti ici ire na title deeds. Ũhoro makĩria aria na baruthi kũgerera 0798 008 008 kana Alfred kugerera 0706 002338. Hekalu Properties Limited Farm Foundation. Rĩu rĩ niĩ mathĩna maya rĩ ti mathĩna ma kawaida baruthi. Nĩ gwĩ thĩna ũngĩona wone thĩna ũyũ ti wa kawaida. Ona nginya andũ manjagĩrĩrie gũkwarĩrĩra. Tondũ ta rĩu ũguo rĩ ona ta rĩu ũguo agĩkinyire hau ũguo arahurũka rĩ niĩ kũrĩa thimũ ndĩraigua ngeragwo atĩrĩrĩ we rĩu maũndũ macio mothe ũragerera rĩ tondũ mũthuri waku ndebangĩte nĩkĩo ũragerera maũndũ marĩkũ nĩkĩo ũraremwo nĩ nginya kũmũthika no niĩ nĩ njũĩ niĩ ndĩmũĩ na niĩ nĩ njũĩ ũrĩa akoragwo mbere ĩyo maũndũ matanaharagana hĩndĩ ĩno atanahoywo ta irĩ mbere ĩyo arĩ mũthuri mwega mũndũ responsible mũndũ ũrahota kuona maũndũ make no rĩu after that rĩ maica make rĩ ta mathire na ta iwe gĩthiĩ tata njina tirĩrĩ na nĩho ngwenda gũka harĩa hoirwo ta irĩ aikara duration igana nĩgetha adimotwo ona mĩeri ĩrĩ ndĩathirire haya muhoya ni ta irĩ nĩ ta yagĩte kũndũ kũngĩ nĩgetha ũkĩahoya ta irekĩrwo tareke ngwĩra na muhoya ni tai muhoya ni tai rĩ ti mũndũ wagĩte tai in fact rĩ nĩ mũndũ kona no ndĩmũgwete haha tondũ ndacokire kũmũmenya nĩ njũĩ nũ rĩ nĩ mũndũ ũthiaga nginya na ndege koguo ti tai angĩaremirwo nĩ kwĩgũrĩra ti tai angĩaremirwo nĩ kũgũra ona de fact ona ndioetagia tai atware kũ mũndũ ta ũcio tiga gwĩkĩra ĩyo ndĩarĩ ya gwĩkĩra koguo tai ĩgakorwo nĩyo yaire njata ĩyo tai nĩyo yathire na maũndũ make mothe akĩndimũtwo maũndũ make
ingĩhota kũheana heane mũndũ ũcio nginya ona gĩtĩ kĩrĩa agũrĩte mbere atanaheana tai ndarĩ ahota kũgũra gĩtĩ kĩngĩ ona kĩngĩtarũka ndarĩ ahota kwĩgũrĩra ona atĩa tareke ngwĩre korwo andũ no korwo mũndũ no waige mũtire maũndũ make ũrĩa mbeca iria arakoragwo akĩona rĩ nĩ gũkomba andũ ngombera na hĩndĩ nĩ aruta wĩra na hĩndĩ ĩyo wĩ wĩra na ndĩraiga ũguo na mũndũ ũranyona nĩ ekũmenya ũguo ndĩraria ma mbere ya Ngai atũrĩte akombete ngombera kĩna ngombera mbeca ũguo yani maica macio atĩ maita maingĩ arahũthagĩra kĩrĩa andũ maramũkombera no akomba nĩ egũkomberwo ũndũ bani akomba nĩ egũkomberwo ngona rĩu ona ũrĩa wekaga ũguo rĩ ũrĩa wendaga ũguo rĩ endaga ikare mũhoi we woka gwĩciria atĩ ũhoro wa tai nĩ after kuona mathĩna macio mothe waririkana taigana ndieciririe tene barũthi ũhoro ũcio ona niĩ ndarĩ muohe hakiri ndieciririe tene no rĩrĩa rĩu mathĩna monekire biũ ngĩona hai aca ngĩona haha ti kawaida aca haha rĩ haha ti kawaida rĩu nĩguo ndarikorire na kũu thutha nĩanjĩrĩte he mũndũ wa mwĩtia tai na nginya mbere atanetio ũndũ nĩ ingĩamwĩrire ndakaneane ndekũnjĩra atananeana ekũnjĩra aneana rĩaneanire tai atĩa atĩ nĩ kũhoywo na ndagĩthiĩ nyũmba na kũnja tai ekĩra karatathi na thia mũtwarĩra atĩ agekĩra he handũ arathiĩ ũgakĩrigwo mũndũ no akũhoe tai akwĩre he tai njĩkĩre na tiwa brother maita maingĩ tũtirĩ knowledge ĩyo na nĩkĩo ndĩrendire ũkĩogana na ithuĩ rũgano rũrũ tondũ it's so shocking atĩ mũndũ no mũthĩ no aheanĩte no niĩ nĩ njiguĩte mũndũ ũngĩ akĩnjĩra mũirĩtu erĩga kũhoyo tai me cukuru na mũirĩtu ũrĩa ũngĩ na magacenjania tai ũyũ agĩcoka na bathi ya cukuru tai ĩrĩa akambia kũmũita igua rĩu rĩrĩa ũrangweteire ũhoro wa tai ndĩronia we tai yaku a destiny yaku yothe Ngai tareke ngwĩre nĩ ũrona mũndũ ũyũ thĩna ũrĩa umumĩte thutha aikĩrio thĩna niĩ itarĩ ndona thĩna ta ũcio barũthi niĩ ndirĩ ndona thĩna wa mũthemba ũcio ti nomo na ingĩrwo no na tai ĩyo nĩyo yakuire ũtũũro wake wothe mũndũ arĩ na nginya ngari akĩendia mũndũ aikarĩte maica mega makĩehera ũkĩona nginya mũndũ wothe nĩ arona ena thĩna gũtirĩ mũndũ toĩ mwarimũ arakoragwo mũndũ mũthĩnĩku biũ mũthĩnĩku rĩu gwakinya nĩ kũrwara umenye ũndũ icio cithiaga ciumĩte mũndũ o thutha cithiaga ciumĩte mũndũ thutha frustrate gũtigane cia kũrekia mbere-inĩ rĩu rĩ ndakĩritaya nĩ aritaya akĩrwara gateke after 1 year rĩ aranjĩrĩria rĩu kũrwara biũ Januari ĩno akĩanjĩrĩria kũrwara kidogo aikaraga Nyahururu tũtiraikaranagia hamwe nyũmba we araikaraga Nyahururu na niĩ ndĩraikaraga na gũkũ Gĩkũyũ nĩ makoretwo mũ separated rĩu rĩ agĩũka no tũtirĩ ũru ona ndũngĩmenya ndũngĩmenya mĩikaranĩrie itũ rĩ ndũngĩmenya kana twĩ hamwe kana tũtirĩ hamwe ona ũngĩtũkora ndũngiuga tondũ nĩ mũndũ mwega ngoro nĩ mũndũ mwega biũ ona mũhitanĩtie ũguo ndekwenda gũtuĩke atĩ he andũ mekũmenya ũrĩa mwaranagĩria kana mũikaranagia atĩa rĩu rĩ agĩgĩũka niĩ ndonire mũndũ oka na mbagi tarĩ teno ya thukuru ĩkuagwo nĩ ciana hĩndĩ ĩyo rĩ ndamũrora rĩ nĩ kũrĩra ndarĩrire maithori nĩ ũrĩa ahana rĩu kuma hĩndĩ ĩyo rĩ ndaigana gũcoka na kũu tũgĩikara nake nĩguo tũmũtwarage thibitarĩ rĩu rĩ niĩ ndirĩ wĩra tondũ niĩ nĩ ngoragwo nginya ndĩna nginya pressure rĩrĩa maũndũ maya ndonire rĩu ũrĩa mũtũrĩre witũ wathiĩ rĩ nĩ ndarwarire ngĩrwara pressure
na nyimbaga mwĩrĩ ũkaigana ũũ. Rĩu oka ngĩkĩra my son dadi nĩ oka rĩu menya ũrĩa ũkũmwĩka. My son nĩ arakĩmũrorire we. Kĩũria nĩ kĩmwe harĩa mũrambĩte gũ-separate rĩ oka no amwamũkĩra. Nĩ ndamwamũkĩra ndatũikara wega biũ na ndũngĩmenya. Ndũngĩmenya. Nĩkĩ gĩatũmire wĩigue kũmwamũkĩra na mũseparatĩte? Rĩu rĩ tondũ mũndũ ũyũ rĩ niĩ rĩrĩa twahĩkanirie nake rĩ ndarĩ ũru, niĩ ndirĩ ũru ndona wake. Ndionete ũru wake. Tiga nĩ mathĩna mamũkora rĩ na ndũngĩkĩũrĩra mũndũ nĩ ũndũ wa thĩna. Na nĩ wacoka wahingũka maitho wamenya thĩna ũyũ. Ndacoka ndahingũka maitho ndamenya kĩrĩa kĩramũrĩa na kĩrĩa kĩmũrĩaga. No rĩu andũ matira understand. Raia ndĩra understand ona kana andũ ao. Niĩ no niĩ ndaheirwo ũgĩ ũcio nĩ Ngai na ngĩmenya na ngĩona onake we mwenyewe nĩ acokire akĩgundũra he ũndũ ũtarĩ mwega wake. Na agĩcoka harĩ pastor mahoire nake. Agĩkĩmwĩra atĩ maũndũ nĩ mekwagĩra no matiagĩrire. Tondũ rĩu nĩguo acokire akĩrwara. Na niĩ ngona nginya kũrwara rĩ tarĩ part ya ũhoro ũyũ. Of course yes, tondũ kesi iria twana nyingĩ nĩ kesi ya beti ũguo mũndũ ũcio agĩka ũguo atigagĩrĩra nĩ wakoma mbĩrĩra-inĩ. Na nĩguo barũthi tondũ rĩrĩ nona mũndũ ũyũ nĩ retired. Ta imagine barũthi ũkĩrwara ndũrĩ ũtũrĩte ũrutĩte wĩra mĩaka 30 yaku au mũtũrĩre waku wothe kuma wanake waku na ndũrĩ kĩndũ wona tiga kũrwara ndwari ĩtererĩka atĩrĩrĩ nĩ kũnda wĩ mũrwaru. Tondũ thibitarĩ icio ciothe tũmũtwarĩte gũtirĩ kũndũ aronekaga ndarĩ mũrimũ. Atĩrĩrĩ ngũrie ndwanaigua kesi ta icio tondũ kesi icio nĩ ihapenaga na ona mũndũ agathirũkio mathibitarĩ oragio nĩkĩ wĩna ruo no gũtirĩ mũrimũ ũronekana. Ena ruo rũingĩ biũ no gũtirĩ mũrimũ ũronekana. Thibitarĩ icio ciothe twathiĩ tondũ nĩ tũthiĩte thibitarĩ nyingĩ na tũrarigĩrĩria ribaro gũtirĩ mũrimũ ũronekana. Ona hĩndĩ ĩrĩa akinyire nĩ kũhurũka rĩ ndakoretwo amenyeka nĩkũ kũramũrĩa. No rĩu ena ruo na nda nĩ nyimbu. Nda nĩ nyimbu biũ na agakayaga mũno nĩ ruo. Niĩ ngakĩona atĩrĩrĩ koguo rĩ spirit ici no iramũbuata. Nĩ iramũbuata itigĩrĩre ndĩciarĩkia wĩra wacio. Tondũ rĩrĩa mũndũ akĩrirwo tũtirona arũthimwo nginya kidneys nĩ njega. Wamũigua ta rĩu ũguo wamũigua ũngĩthiĩ ta haha nja ũigua kĩaria ũtangĩkiuga nĩwe mũrwaru. Kanua thauti nĩ njega piũ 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 piũ. Na rĩrĩa wariĩrĩirie maũndũ macio ndweciririe ũrĩa ũngĩmũteithĩrĩria through mũtungatĩri nĩgetha akĩhorwo na atigithũkanie na maũndũ macio? Niĩ rĩ nona rĩu hĩndĩ noka nĩguo ndona mbica wega biũ. Rĩu ndona ũrĩa kũrĩ na ũrĩa ndũrĩte ndĩcirĩtie rĩ nĩguo ti therũ nĩguo. No wona akora na niĩ ndĩ mũhinyĩrĩku na akora ndĩ mũrwaru rĩu kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo nĩ kwamba gũcugurĩka ũrĩa gũthiĩ thibitarĩ. No ndĩrakoretwo njugĩte he handũ na ngamwĩra he handũ tũgũthiĩ wona waigua wega he handũ ndĩreciragia ndonete. In fact handũ kĩrigiti ũguo kanitha wĩna hau ũguo ndoigĩte nĩ tũgũthiĩ no tũtinagĩkorwo tweka atĩa twathiĩ tondũ naguo ona niĩ rĩ nona roho ũyũ no ũrakũgucia tondũ ndĩrenda mũndũ ũyũ ateithĩke. Na tondũ ona akira ũguo nĩ mũndũ wĩ wega mũingĩ wa ngoro tiga nĩ maũndũ mau maramũkorire. Ona ndũkaigua agĩcomplain ona hĩndĩ ĩno araturwo ũguo rĩ ndũkaigua kĩra akiuga kana akiuga akakĩria Ngai kĩũria wareka ngere maya nĩkĩ wareka ndĩkie wĩra wakwa wa kũruta wĩra na rĩu ndarigĩrĩria na kuona rĩu nĩ ta ngũthiĩ. Ndũkaigua kĩaria yani ngona nĩ ũrĩa mũndũ ahurunjagwo ũkahurunjwo nĩ andũ mũndũ agakwĩhĩtĩra akamenya agatigana nawe weka atĩ. Na rĩu tondũ damage yakĩrĩ njĩkĩre rĩ already damage nĩ andamĩjĩtwo rĩ ndirĩ ũndũ ingĩahotire gwĩka. Nake we mwenyewe rĩ rĩu ona nĩ mũndũ ena thĩna ndeciragia atĩ thĩna ũyũ
hakiri onacio tiraruta wĩra wega. Arĩa magwĩkaga ũguo mũndũ ũcio wa gwĩka ũguo akuohaga nginya meciria one rĩu ndũngĩgĩa na suggestion ya gwĩciria ũthiĩ ũgethe ũteithio kũrĩ atungatĩri wĩikaraga ũguo ũkahinyĩrĩrĩka gatigano wagwa one rĩu ũguo tondũ mambaga gũkuoha meciria ndũngĩgĩa na idea ya kwenda gũthiĩ gũteithĩka rĩu mũndũ ũyũ rĩ nĩ ũrona ũguo nginya ona macakaya nĩ ũrona macakaya gũtirĩ mũndũ ũrenda gwĩtanio nake finally nĩ akua arakuire rĩ akuire September 10 rĩu nĩ hĩndĩ ena mweri rĩu twĩ October 10 ũmũthĩ nĩguo kũhingagia mweri na ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ta rĩu mũndũ ũtũrĩte mwarimũ rĩ githĩ nginya ona ndarĩ ona ciana iria athomithagia githĩ gũtirĩ arĩa mathomaga nao cukuru githĩ gũtirĩ arĩa marutaga mathomithanagia nake staff arimũ wenzake ma principal hĩndĩ ĩyo arĩ principal arutwo arĩa othe anathomithia kũu guothe cukuru icio ciothe gũtirĩ mũndũ ũrenda gwĩtanio nake wahũrĩra mũndũ thimũ agakwĩra nĩ tũkwaria nĩ tũgũteithania ũkamwĩrĩgia hau wahũrĩra ũngĩ agakwĩra nĩ tũgũteithania ũkamwĩrĩgia hau gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkamũhũrĩra agakwĩra nĩ wĩru ũcio ti wakorigi nĩ mo tondũ akĩrĩ retired yani ngagera karũgendo koru biũ koru ka mũndũ gũtũra mocarĩ gũtirĩ mũndũ ũroka gũcakaya nawe maũndũ mau no marakũbuata na nginya mũndũ akuĩte tondũ no ũkiuge niĩ ndĩkĩiguaga atĩ mũndũ agĩkua atĩ maũndũ nĩ mathirathiraga no ngona bado marĩ oho githĩ ndangĩthikĩkĩte nĩ angĩthikĩkĩte tondũ na gũkĩrĩ andũ ona makoragwo mena bironi ona biro cia magana cia ngiri mamirioni nona no mũndũ ũyũ ũrĩ ũkona harĩ ũndũ ũreka atĩa ta rĩu he hĩndĩ ndathiĩte gũtetana kũu kwao ngĩcaria ũteithio na rĩu ũrĩa ndakorire anjĩrire ndĩmũnengere mwĩrĩ athiĩ carie matatũ KU matatũ kamũiria ĩkĩrĩte andũ rĩ athiĩ amũgĩre amwĩkĩre keri igũrũ hinya pole amwĩkĩre keri igũrũ acokie ngari kĩharo ĩkĩrwo andũ athiĩ amũtware mogu ĩrĩa ekwenda na niĩ njeherere rĩu mũthuri wakwa ngĩkĩmwĩra ca ngĩmwĩra nĩ ngamũthika rĩrĩa Ngai akahotithia tigana nake nĩ ngamũthika rĩrĩa Ngai akahotithia na hĩndĩ ĩyo nĩ brother ya baba wao ũrĩa angĩta baba mũnini nĩwe ũranjĩra ũguo rĩu ngona nginya rejection ĩyo kĩũndũ kĩu ndĩraikara rĩu ndĩrona rĩu nĩ ndaremwo biũ reke ngacaria ũteithio kũrĩa ngũthiĩ gũcaria tondũ rĩu gũtirĩ kĩrĩ mũndũ ũrenda gũgĩtanio nake rĩ gũtirĩ nginya kana nĩ mũndũ wao ona gũtuĩka rĩu brother ciake itigarĩte o ithatũ na gũtirĩ wĩ wĩra ũmwe nowe wĩ wĩra rĩu ngona reke ndĩarie na mwena ũngĩ tondũ nĩ thoni nyingĩ mũndũ ũtũrĩte wĩra
na ndũngĩhota kũmũthika no ndwaguo nginya nĩ gũkorwo akĩheo pension. I would like to call upon both domestic and foreign investors to take advantage of the tremendous opportunities that Konza Technology City offers. Bũrũri wa Kenya rĩu nĩ ũcenjetie mwĩkĩre wa maũndũ na ona ũkĩigithia menya nĩ hora igithia nĩ ũndũ wa rũciũ. Nayo Konza International Techno City nĩrĩo itũra kĩrorerwa rĩrĩa Akenya mombereire, narĩo itũra rĩa Thayũ Gardens Konza rĩrĩo haha mũromo-inĩ wa Konza City, ndagĩka 3 kuma main gate ya Konza City, nĩ ndagĩka 10 kuma Machakos Junction, ndagĩka 40 kuma Jomo Kenyatta International Airport na kilomita 1 kuma Mombasa Road. 50 by 100 ni 1.3 million cash urihe na mieri 3. Installment ni 1.4 million urihe deposit ya shiringi 200,000 icio ingĩ urihe kwa ihinda rĩa mwaka mugima. Ploti ici ire na title deeds. Ũhoro makĩria aria na baruthi kugerera 0798 008 008 kana Alfred kugerera 0706 002338. Hekalu Properties Limited Farm Foundation. Pension ndiyo yake ri ĩrĩ ona thigithigi baruthi tondũ ta rĩu arĩa maritaire nao rĩ we thutha na gũkũ gũtirĩ handũ ĩrapia nĩkĩ nĩ kwamĩte tondũ arĩ na thirĩ thukuru. Koguo no nginya thirĩ na cukuru wambe ũrĩhwo nĩgetha aheo clearance. Tũrĩ na thirĩ wa mbia cigana? 200. 200? Thukuru ũrĩkũ? O kũu Njiri. Rĩu pension yake ĩ pending ũguo. Ndarĩ kĩndũ angĩronire na ihenya. Atarĩhĩte mbeca irĩkũ icio. Koguo na ici tũraria ũguo emocarĩ. Sorry, mũri mũgima. Pension nayo ndĩngĩ processwo tondũ kũrĩa Njiri nĩ akombete rũni rwa 200,000 na nĩkĩo kũremete gũ process pension yake. Rĩu nĩ mathĩna macio mothe ma payroll ngakĩrigwo rĩ no ngakiuga atĩrĩrĩ reke nyambe ndĩkĩmũthike gũthika nĩkuo rĩu gũkĩrĩ mbere. Pension ni ũhoro rĩ ũkage thutha ona gũtuĩka rĩu rĩ ndirĩ na njĩra ya kuga atĩrĩrĩ ngwĩkona nĩwona. Rĩu ngona mathĩna macio ona harĩa gũkĩragwo rĩ gũtirĩ ũndũ ũmwe wake mwega ona ũmwe ona ũmwe. Pole. Ciana ciake cikono gũkũ? Kana ciana ciaku? Ciana ciakwa gũtirĩ wĩra. Tondũ gũtirĩ mũndũ ta rĩu mũirĩtu rĩ andropire second year KU. Oi. Othe gũtirĩ wahotire kũrĩkia college gũtirĩ wĩra. Tondũ ithe nĩ akĩremereirwo. Nĩ aremereirwo we. Ona mwandĩkwo rĩ ndarĩ kĩndũ ti mũndũ wĩ wĩra. 13 years. Miaka 13. Rĩu bill ĩrĩa ĩ mocarĩ nĩ mbia cigana? Kinyagia rĩu 326. 326. Kinyagia rĩu na no ĩrongerereka tondũ no aragĩthiĩ na mbere na gũikara. No kuma mweri 10. Mũrori wa Barothi wa Thayũ TV mũtumia nĩ tũkũmũteithia ni no nyende tũkirie bill yake na nĩgetha tũhurũkie mũthuri ũcio wake na kwahotekeka twarĩkia kũmũhurũkia tumagare nawe tũthiĩ nginya kũrĩa Jiris nĩ gwitũ tondũ niĩ nyumĩte hau Kangari tumagare na mũtumia ũyũ na hihi tuonane na nene ya gĩthomo
tumenye ule mbeca icio tungietha cirihwo ahote go process pension na ndio kana ucio wi second year no etekire gucoka cukuru kungi process pension ariki ucio watigire second year kana hikire asa muci na ndio tugucamania nao gacagacaine iyo ino ya maundu maya nigetha at least umwake one akirikie cukuru we ahote guteithia yangi ona akihote guteithio nawe Kugura to nijwe kuri nene agithomo maranjirorera kuma kuria Murang'a County turojirie kire Murang'a County na muno iri gicigo kia ubunge gia kuria Kigumo jui kwina mubunge wa kuria Kigumo Munyoro na andu iganona no nyende mundorere hau uria mutumia uyu angi pension iyo angihota go processwo na roni rugure rungikiriheka nigetha ahote gwiteithika riu ta imagine muthuri ucio athomithitie miaka iyo arigithwo ni thirikari no nginya pension yake ndingihota kuma atia thikwo na bill ire ikomete kuria thibitari so sad, too painful. It's even shameful. Ona tika kungia process iro pension iyo ekire ngoro ni ruu hau ni agereti uguo wothe makirega kwanja hindi yo ri atomanite gitanda-ini thibitari tondu riu ni ona ni akinyire handu akiona riu we ni gatia ni gututiga akigeria atumanie nginya gitanda-ini thibitari gitanda-ini thibitari na hindi yo ni arikitie kuritaya no pension iyo ndangiheo muteithie kuhota kuriha bill yake ya thibitari ona koro ni akiumite ri kana ni oimaga ri ndingioimire tondu we yake yakiri nyite migwate tihoro ngai ni mwihokeku riu ukuheana namba yaku ya thimu mam na ni ni gukwashu ati ni ngurumirira undu uyu waku nginya ndigio na pension iyo no wanyita tore joy ni guhota kuhura thimu ciganona na kia bata ni twambe tuhurukie muthuri uyu nigetha abe akihorere roho wake utige kumuthenia na number 2 no gucoka gutigirira ni ndamu involve na mutungatiri ungihoera family yo yanyu amutigithukanie na kiondo kiu tondu kiondo kiu no gicoke ona inywe kibukinyire tondu mugitia break ro kana gitie heririo kiu kia tai tondu mundu ucio ni mundu hihi wake na maundu make muteithio spiritually nigetha undu ucio nayo na pressure icio rauga itigakorwo no maundu macio momanite thutha na ona ciana icio ni njuna tugukiona nacio tariu ri nona uria umakagia ri nona uria twari before maundu maya matukore ongoro ni nginya ciana barothi ungiona ciana icio ciakwa wirwo ati matire wira ndungitikia niki undu gikoragwo kindigithitie kai spiritual world irutaga wira atia mwana ucio ndari ona ciringi 10 no ungimuona ri no uge gutire kindu atari tondu maikarire tonari horo wa njata haha mundu njata ni ciyagwo ikaiwo mucio kahana ta wa haragana ukona andu acio mena riri no hari njata yiru ona riu uguo no uguo ni ona mena riri na no mathie kuraya no atame andu maikaire wega no matire kindu no matire on exactly uguo Tukamake maitho ni njui maundu maku ni mekwagira na Ngai ni guguteithia na ni kugeria uria wothe ingihota nigetha ndigire no ateithika niguo na muthuri ucio tukamake no kuhurukio ngirisho 300 ma 40 ni njui ma 26 ni of course turuga ma 26 to tioi nginya gia thaa ici kinyete ki hau ni hari ararorete na tu by the time ici turetha cigikinya ciuko cigana ni njui ni ku confirm tu ni guka nginya kuria Kikuyu na ni njui tuwetha mbeca ni kuonekana na muthuri waku ni tukumuhurukia ndikuguo nigwendo heane namba yaku ya thimu niyo tukuhuthira na kio kiria giothe gigwikirwo hau ukimenyerere nigetha tuhurukie muthuri waku na njira ria korwo no wahuruke ni ndiraigua uru ngona ta itarahota kumwikira undu at least ndimwikire undu ndukahutie kwa microphone karu yone hari undu ndamwikira tondu riria ari nacio ri ni anjigite wega na ndingimumena ni thina uria onire tondu kwiragwo
wahikio nĩ mũndũ kana wahikĩra mũndũ for the better. Pole, ndukamake. Ni nĩ njũĩ nĩ ũkũmũhurũkia na gĩkeno kĩa ngoro yaku gĩkinyanĩre kuona atĩ nĩ wamũhurũkia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ nĩ njũĩ na maithori na kĩeha gũkorwo akomete kũrĩa arĩ kũrĩa Kĩiyũri farm. Nĩ njũĩ tũkamũgĩra kuo na tũthiĩ tũmũhurũkie tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku nĩguo. Koguo wĩhe hinya na twambe tũrĩkanĩre ũndũ ũmwe, gũtirĩ kũrĩra rĩngĩ. Sawa sawa? Twarĩkia interview no gũtirĩ kũrĩra rĩngĩ, wĩhoke Ngai tondũ Ngai nĩ arĩkĩtie gũgũkinyia gũkũ na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũgũteithĩrĩria nigetha ume ũndũ-inĩ ũcio na kũhũthĩrie mĩrigo nĩguo. Koguo tũrĩkanĩre atĩ twarĩkia interview no ũhoro wĩgiĩ kũrĩra rĩu reke tuĩke ũndũ wa the past nigetha tũhote kwĩhokera Ngai maũndũ macio mangĩ marĩ mbere na nĩ njũĩ nĩ ũgũteithĩka nĩguo. Ũreri wa Bũrũri wa Thayũ TV nyitĩrĩra mũtumia ũyũ. Nĩ njũĩ hau hena mũrutwo wanathomithio nĩ mwarimũ ũyũ. Mwarimũ ũcio aretwo Simon Mwai. Athomithĩtie Kagaa Secondary, agathomithia Gĩcũrũ Secondary, rĩ kũrĩa Ngeca Limuru, agathomithia Uthiru Girls, agathomithia Njiri Boys, koguo Kanunga High School, kũmwe principal kũrĩa kũngĩa mwarimũ. Nĩ njũĩ kũrĩ andũ marutaga wĩra nake, arimũ arĩa angĩ, nĩ njũĩ kwĩ principals mamũĩ, nĩ njũĩ kũrĩ arutwo manathiĩ magatuĩka andũ anene mathomithĩtio nĩ mwarimũ ũcio. Nĩ tũnyitanĩire ithuothe tũteithĩrĩrie mũthuri ũcio ahurũkio wega, akome wega hau akomete. Thĩirie mũtumia ũyũ nĩgetha ateithĩrĩrio. Nĩ njũĩ acio meĩtaga old boys arĩa hihi mathomithĩtio nĩ mũthuri ũcio, ona karũni ta kau no mahote kũmũrĩhĩra kau ke kũrĩa Njiris. Kau akĩwete kũkaragiria pension process na tondũ hena andũ me ngoro njega na maiguaga gũteithia rĩ tũteithĩrĩrie mũtumia ũyũ. Tũhe namba yaku ma 0722 329 751 0722 329 751 ĩkũruta rĩtwa rĩrĩkũ? Salome wa Irimũ Salome wa Irimũ Shuhe. Rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa rĩkuma hau, ĩtĩkĩra kũmũteithĩrĩria na Ngai nĩ agũkũrathima. Ngũrĩkĩrĩria na kuga we mũrori wa Bũrũri wa Thayũ TV harĩa hothe ũrĩ, nyitĩrĩra mũtumia ũyũ na Ngai nĩ agũkũrathima o rĩngĩ. Ngĩrĩkĩrĩria piũ ngũririkanĩre ngũkũhete cia kũrĩa mwena wa Kajiado, project ya tũrahingũria ĩretwo Atlanta Gardens kana Highway Gardens, na project hiyo ngwĩrire kĩndũ ndagĩka 55 kana ithaa rĩmwe kuma harĩa Isinya, ũingĩre Mombasa Road, ũingĩre Gĩtengera, ũthiĩ ũguo hĩtũke Kĩsanjũ ũkinye Isinya, kuma is around 55 minutes, ũtige njĩra ya kũingĩra Kajiado town, ũingĩrĩra hau junction, ũthiĩ nginya handũ haretwo Mashuru, na hau nĩho project hiyo ĩrĩ. Highway nĩ ĩkomeire highway, koguo woima Nairobi wĩ highway ũrathiĩ hatirĩ handũ ũraranga tĩri, ũrathiĩ ũrĩ rami-inĩ. Ũngĩenda kwĩgwatĩra project ĩno rĩ nĩ na goro twakũ rĩ 670, na ndũkariganĩrwo atĩ ndĩragũteteire deposit ndũkarute na nĩ ũrutwo ciringi 1,000 na handũ ha kũrĩha na mĩeri na balance tũragwĩtĩkĩria kũrĩha na mĩeri 6, tũtirakũhanyũkia ũthiĩ kahora. Koguo ĩkorwo nĩ ũkwenda mburoti haha no anĩrie na niĩ kana Mr. Maina, namba yakwa nĩ 0798008008 kana ya Mr. Maina 0720203721. Ũngĩbatara kũmenya ũhoro makĩria megiĩ Atlanta Highway Gardens project hiyo njerũ courtesy of Maliland Realtors Limited, nĩ ũkũnjaria nĩgetha tũkorwo tũgĩcira. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ wega ngũririkanie ũhoro wĩgiĩ safe box. Angĩkorwo nĩ ũkwenda safe box, ngwĩrire namba nĩ 0798008008 na ũmĩonde at any given time, na nĩgetha ũkorwo ũrĩ ũmwe wa andũ arĩa megwĩgwatĩra safe ya kũiga mbeca, kũiga documents, kũiga title deeds, indo cia cukuru, marriage certificate, birth certificate. Waciga hau itingĩhĩa na itingiurĩrwo na itingĩorwo oro ũguo nĩ mũndũ. Tũrũgũtie mũndũ ũngĩhota kũmĩ access ina cabi igĩrĩ na ĩna password. Wekĩra password tiga ũheanire pin, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũmĩoĩ. Ngĩrĩkĩrĩria ũngĩenda tũgũkabĩra igongona rĩaku live streaming, kana gũtũkwĩra video kana tũhũre mbica igongona rĩaku rĩa ũhiki, mathiko, graduation, birthday, anniversary, church services, ũgũtwarĩria kũhetũkĩra 0718 4433 waranĩrie na ithuĩ Barũthi Studios, tũke na ubii itwe ya kĩrĩu, ngari itwe ya kĩrĩu ĩrĩa ĩroka gũkaba magongona macio, ĩkamemerekia magongona macio ĩmwe kwa ĩmwe, live broadcasting car.
na koguo ndocio gakorwo mwe. God bless you so much. Thank you ni guikara haha. Thank you ni gututhikiriria. Subscribe nigetha ndukahituka na maundu maya na mangi maingi maria turakurehera haha mitambo-ini. Thank you so much. Asante sana.